Ndeto ĩgiĩ ũnyihu wa njanjo cia ciana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ndeto ĩrehete wagagu, ciũria cia ũrĩa tũkinyĩte hau irĩ tũnua-inĩ twa Akenya aingĩ na makĩria aciari arĩa marĩ na ciana nini. Kũringana na ũthuthuria wa mwaka wa 2022, ciana iria ciaheirwo njanjo ciothe ciakinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 80%, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ona gũikũrũka kwa mĩrimũ ta polio, tetanus, kũharwo ona pneumonia. Kũringana na rũhonge rwa mandagĩtarĩ a ciana bũrũri-inĩ, ndeto ĩgiĩ ũnyihu wa njanjo ĩigĩte ciana makĩria ma mirioni 1.6 hatĩka-inĩ ya mĩrimũ ĩrĩa ĩmwe yayo nĩ ya gũtũũra nayo. Kũringana na ndũmĩrĩri ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, njanjo iria irĩ na ũnyihu makĩria nĩ cia BCG, njanjo ya polio na njanjo ya gĩthũkũ. Njanjo ingĩ ta cia malaria, HPV na njanjo ya kũharwo na gũtahĩka nĩyo rotavirus, makiuga iria irĩ kuo citingĩtwara bũrũri mĩeri 2 nginyagia mĩeri 6 yũkĩte. No maugĩte nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na ũnyihu wa njanjo ici, rĩrĩ kũrĩ na njanjo itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa gatandatũ. Arori na aciari a ciana iria ibataire gũkorwo ikĩheo njanjo no morĩtio makaranĩria na maabitha ũgima wa mwĩrĩ nĩguo rĩrĩa njanjo cionekana magatwara ciana ciao. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.